We have come to the end of the proceedings for today. Acirithania atatũ arĩa makoretwo magĩthikĩrĩria cira wa kũhagũrwo kwa Rigathĩ Gachagua ta mũnini wa president nĩ mathiĩte keheri-inĩ gwĩcũrania igũrũ rĩa ũira ũrĩa ũtamanĩtio nĩ mĩena yothe mbere yao na kwandĩka itua rĩrĩa rĩgatuithania mwerekera wa kĩũteti wa mũtongoria ũyũ wa kĩama kĩa DCP. Itua rĩrĩ rĩkarekererio Jumatatũ ya tarĩki 8 mweri ũkĩte wa gatandatũ kuga acirithania aya Eric Ogola, Freda Mugambi na Anthony Mrima marĩ na ciumia 2 cia kwandĩka na kũrekereria itua rĩao. We will then retire and prepare judgment to bring these proceedings to a close, and we hope to do that on 8th of June 2026 in the ceremonial hall at 11 a.m. Maya mokĩte thutha wa mwena wa athitangwo na athitangani kũrĩkĩrĩria gũtemania ũira wao mbere ya acirithania aya hamwe na kũheana macokio harĩ o mwena kumana na ũira ũrĩa ũtemanĩtio. The Senate never raised on the 17th of October any question as to whether or not Rigathi Gachagua, His Excellency, was sick and was admitted. Hĩndĩ ya gũthikĩrĩria cira ũyũ mawakiri a Gachagua matemanĩtie mateta 18 ma kũregana na kũhagũrwo gwake makĩenda igoti gũteanĩria mũtaratara wothe ũrĩa warũmĩrĩirwo nĩ mbunge ya kĩbũrũri na ĩrĩa ya Senate. The process of losing this seat must be a constitutional process. If, Your Lordship, there was no substantiation of these charges, how did the Senate arrive at voting, even for those charges that they upheld? Hamwe na maũndũ marĩa mawakiri aya merĩte igoti gwĩkĩrĩra nĩ atĩ Gachagua ndaheirwo mweke wa gwĩtetera mũtaratara wa kũmũhagũra waiyũrĩtwo nĩ mageca ma watho hamwe na mawoni ma mũingĩ kwaga gũthingatwo na atĩ mawoni marĩa monganirio matiaiganire. This parliament, 13th parliament, which I said is a scandal, like the 6th parliament of the 1980s. This parliament, where there are timelines prescribed by the constitution, they disregard them and do their own things to the prejudice of the Kenyan people. Where there are no timelines, they impose timelines. So that, my lord, when there is a complaint that within the understanding of a constitutional democracy, fair trial could not be possible, it is because there are good reasons that you can read them by a correct reading of our constitution. Mwena-inĩ wao athitangwo hamwe nao mũnini wa president Kithure Kindiki, mbunge ya Senate na ya kĩbũrũri morĩtie igoti gũteanĩria cira ũyũ makiuga mĩtaratara ya kĩwatho ĩrĩa yakinyanĩirie kũhagũrwo gwa Gachagua nĩ yathingatirwo igana kwa igana. Gachagua arenda igoti gũteanĩria mũtaratara ũrĩa warũmĩrĩirwo kũmũhagũra hamwe na kũrĩhwo mũcara na marĩhi ma njoherera marĩa mokanagia na wabici ya mũnini wa president kwa mĩaka 5 ĩrĩa angĩatungatire ta mũnini wa president. Oho nĩ arenda marĩhi ma hathara ya mbeca baribari. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.